no kukaribisha go ya muthikiriria. Thank you so much. Na muri athaka muno. Wow. Arume ne guthakara kana ni Yo na rume makoragwo mari athaka. Tondu ngikiuga handsome na gikuyu niki ni nyoko o ni nyoko yarari ni gikuyu no ri withu andu a mutari aria makirereirwo Nairobi muno ri ukimenya gikuyu wega ni gutuma mugaka akomena iratu tondu riri atu ni handsome baby top maundu maria gukoragwo guthaitha ciugo icio ri cia gwetwo ni ndungata ya Ngai njitiririe maguta nega egacoka kaheo kiheo kingi gia gututara uhoro wegi ndukagerie gutwekura maguta mau toti mago kamana ti ma ng'ombe. Oh my God sana mchungaji. Yes Gakena muno ni gukorwo Kameme FM rucini rwa umuthi rwa Tuesday na nindenda kuithia muthikiriria wothe wa Kameme haria hothe ari jaya bururi guku bururi-ini angime migunda makirima ange makanyandikira message cia bata muno makanjira wakinya Kameme uthio geithanie na ngeithi cianyu inyue mwanduma tondu ndigihota guthoma imwe kwa imwe ngeithi cianyu ni ciakinya na ndikigeithio na nie baby top na ndimwira ndimumisete muno ndio wari listini ya ndore ageithirie ndakamenya ndangeithirie hau ni ukumuhura fine acokereria aigire aheanire list ya ndore mekugeithio no ndiri handu ndaiguiria ngeithia ona hanini aya ndio ni akariha no ngwiciria atiriri no kwenda auka kungeithia physically yes na hau maundu makiri chonjo na muthenya wa muthe ni ngenete ni gukorwo guku tondu hari maundu ni mundu ni athia agithagumagia o kahora niguo mundu ambaga kuria agacokia ithagumia na muthenya wa muthe ina ithagumia njoketie ngona andu ni maremirwo ni guceha mithabibu na guceha mithabibu ri ni kwa mithemba mingi muno tondu mithabibu ekuo kana gutirira mithabibu ekuo tokerekuo mithabibu ekuo kugo mithabibu ni mundu mutumia niguo ndenda gwitikia muthenya wa umuthi andu makiremwo ni guceha mithabibu na riu riria muthabibu waga gucehwo ri nduciaraga ona hanini teithio tumete kundu kwari na kahua ri kahua ni gacehagwo nigetha kahota guciara wega koguo andu athuri ni maremirwo ni guceha mithabibu na kio kia Ngai kiroiga atiriri muzima ati muthabibu uria ucehaga ri ukaria matunda maguo niguo thina uria wiguo ni atiriri ona ithu atumia ri ni twaremirwo ni guceha mithabibu tondu ndirenda gwiciria mithabibu ri riria kurite ri na ni njikire ga stand kanini ka mithabibu na ndona ni kuri male and female ya mithabibu ndona male esiaraga mbegu nigetha ikahota ku pollinate ndio kana niguo gwicagwo niguo ku fertilize nigetha riria njuki yoka guciarithania naguo female ri ni ciaraga muthabibu wa gukirio na ndarwa ndona atiriri muzima ati muthabibu wahandwo ri utikaga miakeo etano koguo wewe kihiko-ini ne tugaga atiriri ona ithui miaka etano ya mbere ni wekoragwo ya kumenyana ni wekoragwo ya kumenya mundu ni arakaraga ni wekoragwo ya kumenya mundu no akuringe na thani ni wekoragwo ya kumenya mundu no akunyite haha githuri na guthukathuke niwe koragwo ya kumenya mundu kwao ni magurukaga ni tondu hindi ria andu me ideal stage iga stage kario na ngindo ngiuraga niguo ga stage kau andu ni mehithanagira muno no riu ene wereke ngwira andu ria magegadia he mundu njirega kwira atiriri we kihiko-ini ungikorwo nduri wathuria muthuri waku eho hitatiga no uramwitigira muthuri ndakahurerwo zietagwo ndore ane okonduri wahura ndore muthuri gwakaiga kariki mutire murakinya bado muri o ideal muri hari ideal muthuri nake akomete utiga iria mundu akihuraga arikia gutua nyeni atibajaga mathabu mau mathiaga ati mugakania gutuira ni othe handu hena gikeno ndungihura ndore wi muhutu mundu wiganiire ndungithi na ukuhute na guku Northern Kenya uigue ndore ci area ya Karen Ravington
Koguo angikorwo ndore ndiraiguika ndikuga inyu no muretigirana you see inyu no ona muthuri ni agakira oguo akamihura agacoka akoiga no amigua no igua ria haroka Koria mutumia no igua ria haroka you see no muretiganira no hindiria mwaingirana wega ri nikuga atiriri hatire kindu you know hatire undu mundu ucio atangika mbere yaku tondu riu ndironire muthuri ungi athia bafu na nguo etha bageke riu oimaga na tai na bati gukorwo na gatauro kega kaho yake kana rangi o wothe yake tauro mwana mutumia waku haya inawe hapo mutumia akiri ni maitho na kuhutia yes mukiri mutumia otari wa ndira thondeka microphone ukiri mutumia otari wa thondeka microphone no kumiona na kumeigua na microphone ni endaga kiria kirorwo na ni ikarite wega kamirehe mbere hanini you see ukaigua haria mugambo roumira wega ukarora ukamenya nyamu ino ni kuruta mugambo ciana no cingire na thini magika atia ciana he mundu taringi utari kundu angihota kuhinga kamurango ecingurumu hau naho ri hau ni tugui consider you see no ciana igitumagwo ikagure thiti muzima na ikero ikagure nduka ya gatano uthioro githogoro igatumwo kuraihu muno agatumwo thitiria ndiaga ciendagio ro hanyina wa njoki ukagure handu hangi riu yoga kiadjust microphone yaku riu hindio ithaa ria kuhura ndoreri ithere tikiririe hena freedom yes that is the word actually andu makoragwo meriri matige kwihithanira tondu andu ni marehithanira muno ate kinya tuthimu ukioya thimu wahurirwo ri riu nake no we ni uramenya no unajua ni nani yes ni uramenya ate riu nake ri na matioyaga ukona mundu ahinya tari kuoya ate reigaga atia pana niere ndigwiciria ni nguhota uhoro ucio agacoka kuge nawe mugaka ngiagai hindi yo yekirwo mute na yerwo ndiko zero grazing yes meragwo day zero grazing riu waigua ungigakora ka message thimu-ini ya muthuri waku te day zero grazing niwe urerwo wiria koguo ambe gwithagathaga niwe urerwo wiria you see tondu hindi ria ng'ombe zero grazing ndore ikoragwo yohetwo na mukanda ndiri kundu kunene ingigithie you see andu magakorwo ni maretiganira oru muno muzima na ni ugwati munene muno gutuika ati ni uretigira mutumia waku muikarite miaka 10 kanona mwahikania kiukia Ngai kiugaga nake Adamu na Eve maturaga menjaga na matiaiguanagira thoni matiaconokanagira riu umuthi no ni menyaga riri kaingi atumia aria wonaga onao makihitha ri atirereri bururi ri aruti aruno mwena wake atari angirini agatumwa na uthu wa white you know kuhitha athuri na oyo uraigua ri muvira haha iguru ri ni warekanirie na mwiri kiongo na ngingo ri kia boxer ni kiarekanirie na thiini ni gukwenda kindu kiraguciriria ni gukwenda kindu kiraiga come baby come kana t-shirt iria cia Serengeti one kana ukimu ya ua riu mundu ono ngiko microphone uma adjusted wega ri no gwakio ri microphone ndingihota kwaria hote agiro hau waya ciothe ikahira handu ari ona mungigeria guthitũra iyo betiri ithire thi tene nigiate koguo andu matige gwitiganagira tondu hindi ria mwetiganira na mutumia waku mundu gwitwo muzima ri wi handu tangi he kaundu utangi he handu taraingira you see he handu taraingira
kuko mundu arabatara gukorwo murata waku mbere murata nigetha ugie na freedom yo na yakwaragia maundu yes mutige kuhana ta mai na maguta tondu mai na maguta no ngithiro ono ngimatherukia ono ngimatukania maguta megutura me iguru no ngitukania mai na mai ri tari mai maya me haingirehero mai mangiri ndungihota kuruta mai maria mauma haha no cio niguo wendi wa Ngai nigetha riri tondu hindi iria mwina gap na mutumia waku niguo gap yo iyuragio ni mageca gap yo iyuragio ni mageca no karoroko na atiriri tondu God juga Ngai ni Ngai relational Ngai wendete ndugu na ni athuri makoragwo mahana Ngai koguo hindi iria warega kurehe ndugu eno yaku na mutumia waku eromere no nginyanagia iyurio thina ni riri niki giki kiyuragia ndugu yanyu na mutumia waku ati andu aingi mundu aithie kugura kamugunda kabere mibango eno ya mwena mpango wa kando no mutumia ndoi hena mageca tanyitirira hau aposto tumenye uria riu handu ha gukorwo na mageca macio ri maundu maria riu mangituma riu freedom we icoke kana uria tungiyuririria riu mathenya macio kana andu makahuraga ndore me hamwe kaigwa gaku na gakwa ni kari kukenju thaithano etigaretie ndagika 11 wi mogaka ndoi ni njokete ndoi ndi guku ndoi ndi ndunyu ciria marehenia na mzima tenio magacanja mukira ndunyu tani tuingira haria tambe twikire kanyama we twikirira kanyama uria maririe ni akumenya tekira kanuthu andu kanjikirire kakara kana bati moikari wa ndagureti na matora maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe okoshimanie na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka ni ugoko kudio rwimbo ni wa ithaka wa Jane ina mwigene wa ndwaria matahuthagira kiraiko ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Dagoretti Market tumagaretio ni the Association of Real Estate Stakeholders we wafata muno kuri ithuĩ kameme kayo kamwĩgie kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo kamũige mageca mothe ni gwakanire we mutumia we muthabibũ muthuri nake ni mucehi tutanacokereria kuri aposto guririkanie no canjamure mundu uri rakuhurira thimu ihinda-ini riri muthikiririe murata na njira ya gutuma ndemwa x kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria ni gutuma ndemwa x kuri 23175 ukamukira ng'ambi kana rugambi ugacagura hau gacanja murorera kuhurira thimu Friday no tariki mwe Association of Real Estate Stakeholders aria nio members a kambuni cia wendia wa migunda aria mokite hamwe niguo marehe waragani na wihokeku thogori-ini ya migunda ni magakorwo makiaraniria na muingi emwe kwemwe tugicanjamuka Dagoretti Market ndunyu na rwimbo toinirwo na waithaka wa Jeni na Njero Thiga ni ukeyumiria ucamania na imwe cia kambuni ciandikithitie iria igakorwo igikwenderia broti na thogora wa offer. Kambuni ici ni Hot Step Holdings, Optiven Limited, Olive Limited, Almond Real Estate, Petmore Shelters na Gredico Properties. Ni Friday no tugicanjamuka Dagoretti Market ndunyu usikose. Natucoke kwa loto muthikiriria murata nguririkanie thutha wa ndagika inyanya ciroka hena mundu ukoinuka na 1.2 million Kenya shillings mita imwe na njoherere ya ngiri magana meri urabatara tu guthie kwa lipa na M-Pesa paybill number uguthurane na mikahoro ino na nguririkanie ati wona wathaka wina mweke wa kurika thiini wa draw ya muthe wa gatatu rucio
6.6 million Kenya shillings modoka inoka national probox jeronywa Toyota Hilux gari ya wira ya Mugikuyu thimo-ini yaku wekira lipa na M-Pesa paybill number 77700 account name Kiugo Kameme shirigitu urageria na 60 bob. Mushie wa ligi ya Ngeretha EPL maskani kimera giki kia 32 ni K24 plus apa rumirira kirafu kiria ukoragwo we shabiki wakio ligi ya Ngeretha na njira yako download K24 plus app thini wa Google Play Store kana App Store ya thimo yako. Ikihanda munyugi ithaa riri nyarari yaku makure mwana warware Othaya Nyeri County number 19 wagoi wadirago icikuhene aroka na magi na maige nego tumenyithie ciigie Hustler Fund na muige wa majengo la Ikipia ore urakiuga ndeto-ini ona thirikari netanyite gwaka itahiro cia hinya wa nuclear neko nitukumenyithio ni wagoi wadirago ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na magi maigi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101. Lovely. Apostle Joyce wa Magesha akiroga Magesha ma muturire umuthe ni kihiko-ini gia kumuthikiriria murata we Mutumia we muthafifo muthuri ni mushehi mithafifo ando makoro me free ando matige gwetiganira no riu ri tugucoka turore na kuriu riu andu no nginyanagia mamenye riri niki mundu agiraga kihiko-ini bahikagio ni mundu ucio wake niki wendaga hari we riu ndirona andu aingi magerire kawaru murata akwa hetagwo John Sky akoragwo haria Jewel Complex aranjira ngeithiria muzima ndiagikinyia ngeithi ni ndageithika na ngacoka ngona ungi haha Jeremy Nelson na muthuri ungi murata akwa hetagwo John Wanjara magaithike na matigakiume mitambo-ini ukarora ukona atiriri kiria kingituma muzima utuika ni uretigira mugucehire niki riu ndui kana ni ne magathe maya magukiceha magikoragwo me maturumbaru tondu namo magathe metego magathe matuhure matingihota guceha no manorirwo you see na kunora magathe maya ri ni kwaraniria ni kwira na mundu wakwa you know kuhana gutarie nigetha riri magathe matige gwika atia matige gutuha andu ni metiganirire muno muzima na ndiramenya niki kurathi no aroro kona atiriri angi ni gwetua hatiri undu ate wa gwetiganira angi no kuhitha white angi no white marahitha ungithikiriria muthuri ucio waku agiceha kundu kungi ona niko makonge ndungi imagine uyo no itha woria tondu athia guceha na tufa in case mage tuha ni amanora you see atumia nao ona magaikara tarere ta muthabibu urenda guciara ta muthabibu werende gukicehwo tondu amwe nao ni marutire riri ihuanga ndio musietaga atia kwa nyuto sita ihuanga branches musita ihuanga ona ithu no gutucietaga ihuanga sitarahota gucehe kana mathanje one mathanje ni maria mamera rũĩ-inĩ gwiciria ni tuciete ihuanga branches ni branches gwicianige gukiingira wega angi mamerete riri ihuanga cia musatahuhiko ihuanga cia kurumaga athuri ihuanga cia kwagagira athuri gitio kumacinuraga ati wewe muthuri wa nako na ndungiyiria nyama mukuha you see microphone ndengiaria microphone ri gakihorera ndengiaria ihorire tene you see ona wewe muthabibu ri menyaga atiriri no ucehwo any time na mugucehi ndaraguceha na uru araguceha nigetha one maciaro na tondu ni nyenda tugathie kiugo-ini kia Ngai muzima ri to ni njui twi hakuhi kurugia ithaa nigetha news tugithomerwo ri ni tuthome tareke tuthie haria thiini wa thimo 27 thimo ngwiciria ni proverb thimo ni proverb thimo 27 muhari wa 18 thimo 27 proverb 27 verse number 18 na kigenu gikuyu ni thimo 27
mwari wa 18 ikoiga atiriri mucehi wa mukuyu ni aririaga matunda maguo ndungata iria imenyagirira mumiathi ni heagwo gitio mucehi wa mukuyu ni arikaga atia ni aririaga matunda koguo kiuria ni atiriri wi urenda kuria matunda ma mukuyu uria utacehete Biblia ingiciugaga muthabibu koguo ni gukuringana na iria mundu arathoma ino yakwa yoiga mukuyu na ni hari ingiciugaga muthabibu ati muthabibu mucehi wa muthabibu uri ni aririaga matunda maguo mucehi wa mukuyu uri ni aririaga matunda maguo riu thina uria twinaguo atumia matirenda gucehwo nigetha nake muthuri ri agakiona gia kuria na haria muthuri ararira muzimari no mutumia areka atia ararira koguo atumia no nginyanagia makorwo makimenya atiriri ati oneo makaga mecii na kiugo kia Ngai ni kiugaga na ni njokagira kaingi muzima ati nake mutumia mugi niwe wakaga gwake no tigwakirwo nyumba ni mundu ungi tigwakirwo nyumba ni arata tigwakirwo nyumba ni muthuriwe ona ni aciari ona tigwakirwo ni aciari tigwakirwo ni mutungatiri gutire mutungatiri ungihota gugwakira gwaku tondu mutungatiri no akuheire riri wisdom no akuheire ciugo cia wisdom uri uguhota guthie gwaka mataro you have to labor we niwe wagirirwo ni gutukura wira urime gwaku wake gwaku ucehe gwaku you see na witikire gucehwo because handu haha hakoragwo hari two way muzima it is two way mutumia akorwo we ni aigite ta mutumia tigo ikaraga ta ndongo mothi kana ta mundu utaramenya ni kihiko-ini ari you see atumia mona mahikari jerega kuga ha hende ngi atiriri marutaga bete makaiga thi nigetha mundu athie na kuuri ara play carol I am still single and searching you see no mundu ucio ri ena muthuri nyumba ena ciana nyumba na thuri kwanja nio me mutugo ucio kwanja ta Facebook ino reke ngwire athuri aria mekuo ingi urona turia chana na bibi yangu na ni maheni ni ugwati kuhenania marahenania mahanite miitu mahanite meito reke ngwire athuri aingi nyitirira hau apostle ndumiriri ni nyingi no tugucithoma tukwerera hau athuri ni mwakeigwa magecani mambia kuingira twambe tuthie metha-ini ya mohoro wa ngui wa ndirangwa tunengereria mohoro cihandite wega thaa thite gakarie sekondi 13 iganania thaa mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College guku Nibs Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru guku Nibs uri na mweke guthoma kothi ta business administration and management, supply chain management, certified public accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo accounting technician diploma, ona kana fashion and interior design. We murutwo uri na mweke kujoin Nibs Technical College itikite muno ni employers ni todo graduates aitu ni methuranire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road campus, Kibo, ona kana Nairobi campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Na andũ aingĩ aitũ nĩ makuĩte na arĩa angĩ nĩ arwaru. Rĩu tũngĩatũrirwo mũgũnda ũyũ no tũkene mũno. Makenzi si mmoja ũrathikĩrĩria kwĩ mavoya ma 1,000 kwĩ mavoya ma 200 kwĩ mavoya ma kina. Ndagũthaitha mũmbunge witũ tũharakicĩra tu ũndũ ũyũ tũtanathirĩra mũgũnda ũyũ. Nĩ ũru mũno kũthomithia ciana citũ ũhoro wa kũrũaga, ũhoro wa mbara Kĩrĩnyaga nĩ twarega. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mũingĩ wa Majengo Laikipia nĩ ũrakũngĩrio bara ũkĩrĩrwo ngombo cia Hustler Fund. Na thirikari nĩ tanyĩte gwaka itahĩro cia hinya wa nuclear.
Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Munini wa County Commissioner wa Laikipia ya Irathĩro Patrick Muli nĩ arutĩire mũkana tũrĩa nĩme tũrĩa tũrariũnga matũra-inĩ ma Likie na Majengo mwena ũcio wa Laikipia magĩtagia mũingĩ mbeca cia kũmandĩkithia na mũbango wa ngombo wa thirikari wa Hustler Fund. Muli augĩte tũrĩa nĩme tũtũ tũkoretwo tũkĩrongoreria mũno ikundi cia atumia kũrĩa maretio ciringi 300 oro mũndũ makĩrĩrwo gũkombithio kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Orĩtie mũingĩ wĩtheme kũgwa mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme tũtũ akiuga kũrĩ nao maikĩtio ngono na nĩ magũkinyio igoti-inĩ. Kutoa onyo kwa watu ambao wanatembea kwa hii area yetu, sana sana Majengo, Liki, kwa Mbuzi, wakisema kwamba wanasajili watu kwa mpango ya Hustler Fund ambayo wanaenda wakiitisha watu pesa ya kuweza kuwasajili. Wananchi ni waeleza kwamba ni uongo, na hao ni maharamia ambao wanataka kupora nyinyi. Kwa hivyo mkiwaona useme kwa serikali. Kuna wale ambao tulishika last weekend walikuwa wanaitisha vikundi wa kina mama, sana sana waambia mama wajipange kikundi ya watu 10 na watoe kila moja 300 shillings, na tumeshika wako police station na tumainia leo wanaenda kotini. Na aikari a itura ria Njogu-ini Teto kũu kaunti-inĩ ya Nyeri maroga marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ rũrĩa rũraumana na barabara ĩrĩa ĩrakwo gĩcigo-inĩ kĩu. Kũringana na ũmwe wa aikari a itura rĩu, rũkũngũ rũrĩa rũragũrũkio nĩ marori marĩa maraka barabara icio maroga nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ na makĩria kũrĩ ciana iria icokereirie mathukuru. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marahoya kambuni iria ciraka barabara icio ciĩtĩkĩre gũitaga maĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na rũkũngũ rũu. Kambuni ĩno ĩraka mabara gũkũ ya hĩndĩ ya riũa nĩ itu rĩa rũkũngũ rĩrahũra andũ. Kinya twana tũgĩthiĩ cukuru hakuhĩ twambie kũrwara mĩrimũ ya gĩthũri. Niĩ ndĩrarutirie rũkũngũ kuma haha haitũ mũciĩ, ndĩrakinyio bara ya gũthiĩ gĩthũri-inĩ tondũ gũtirĩ handũ mataraka. Gĩkĩ gĩkĩambata kĩrori harĩ kĩngĩ kĩraikũrũka kĩrĩa kĩigire na nĩ maingĩ. Tugakwĩra atĩ ithe matibataire gũita maĩ harĩa marathondeka andũ matikũrwara mĩrimũ ya rũkũngũ. Tugakwĩra mwanĩrĩre ũhoro ũcio atĩ andũ nĩ mararwara kinya mĩrimũ ya rũkũngũ. Twana tũkiuma cukuru na ũmenye mũrahutia maĩ ma ngui marĩa mothe makoragwo bara ĩyo magaita maĩ. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ aikari a mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ macakaĩte mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake iria ikoretwo cikĩmahithũkĩra na kũmaiya indo ciao ta ũrĩa Mwaganu wa Gachara nake aratũtarĩria. Jana kitabu ya matanga. Mimi nikamwambia saa hiyo sina do, angoje ndamchangishia kesho yake. Hiyo kitu ikamkasirisha. Sasa hapo akaanza kunichapa akiniambia, "Mbona unaongea mbaya mara nini?" Ni aikari a gĩcagi gĩa kwa Njenga mũkuru gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi arĩa maracakaya menya marũ ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria cikoretwo cikĩmahithũkĩra na kũmatunya indo ciao. Bwana yangu iko hapa karibu na Njenga Primary. Pesa yenye napata hapo ndio ya kuliza watoto wangu wasome, na hao vijana wanakuja wananiitisha hiyo pesa na hata sina, hata mimi mwenyewe hata huwezi jua kama utakula ama utakula. Kibanda yangu walinibebea ya kwanza wakaweka hapo Njenga hapo kwa chief. Nataka kukuona hapo mara wanakudhuluma na kuambia kinjaribu kutenda kitu kidogo hivyo tunakuwa. Sasa nataka twende wapi? Walichukua boka zangu wakatupa hapo kwa sewage. Yote nchi nimekataa kuwapea 50, walinichapa na wakanindunga. Kisu hata hiyo kisu ilikuwa ya aikari ya marauga atĩ makoretwo magĩikara mũtũrĩre ũtariĩ ta wathia makĩhũga kũhithũkĩrwo nĩ nyanake icio citaigua manga marũrũ. Irio na cikoretwo ciambĩkĩte gwĩtia aikari na onjoria gĩcagi kĩu igoti rĩa oro hĩndĩ. Ni wezi, si watu wenye unasema ni maybe ni mtu mwenye anakuja kukuongelesha, ujue ameniongelesha vizuri na tuelewana, au ni wezi tu kabisa. Wengine wametokea kama makatel ambao wanakuja kwa jina la chairman, ambao sielewi ni chairman wa bodaboda ama jamani wa kikundi kipi, wameniharasa sana. Nĩ makaya mokĩte orĩrĩ Baraguja atongoria a ũgitĩri gĩcagi-inĩ gĩkĩ makĩaria na njĩra ya mwanya na kameme kayũ ka mũingĩ. Meranĩire gũtomithia ciĩko ciothe cia wĩkinaĩ gĩcagi-inĩ kĩu makiuga atĩ arĩa othe mekũnyitĩka na makĩagagia thayũ wa mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ megũtuĩka kwĩrica marũrũ ma watho. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Na mũthia thirikari ya Kenya nĩ ĩtanyĩte gwaka itahĩro cia hinya wa nuclear gũkũ bũrũri-inĩ
arĩnjĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa hinya wa thitima tũgĩkinyeria mwaka wa 2034 na 2035 na mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Kũringana na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mahinya Alex Wachira arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mahinya ma nuclear nĩ ahithũrĩtie mĩtaratara nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩrwo ya gwaka iganda cia nuclear kaunti-inĩ cia Kilifi na Kwale. Tuliweza kutembea Kilifi na tukaweza kuongea na wananchi wa kule Kilifi ambapo tunatazamia kupata kutengeneza plant ya kwanza, na vile vile tunaelekea kule Kwale pia tutajumuisha na wananchi ile kitu tunaita kwa kimombo public participation. A lot of public participation is going to happen ili wananchi wakubali tuendelee na huu mpangilio. Yes. Oho Wachira nĩ augĩte mĩbango ĩno wona yakinyĩra nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na wagi wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Hili kongamano ni la Nuclear Energy Interregional Conference. Tunatazamia vile tunavyoendelea kiuchumi kama Jamhuri ya Kenya and the world that tunaweza tumia nuclear for power generation, na tunatazamia kwamba ifikapo mwaka 2034-2035 tutakuwa na the first nuclear power plant in Kenya. That is why we are having this engagement. The more we engage the people, the more people realize the importance of nuclear education and the more they embrace nuclear power. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ ngatho Ndegwa wa Gathũngũ. Ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda mũnyugĩ thaa 7 cia mĩaraho nĩ tũthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa ya gũcanjamũka. Muthuri wa Keruba aka Bebeto. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Moago muthuri. Mutumia na kene auga terispa. Sharati na leto wako na wanaume. Sasa mimi kusema ukweli niko chago. Nanya ntongo chako. Labda chief na tuongea kinae. Shachamuka. Bebeto. Na General Gakogi. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Kiroto kia muhuri biashara o wothe ni kuona biashara yake igitherema. No rimwe biashara ni iremaga gutherema ni undu wa wagi wa mbeca, stock ona kana indo cia kuhuthia biashara ta ngari kana mashini. Haha niho Family Bank marokira. Family Bank ni bengi ya mũbiacara o wothe. Ni moĩ mabataro maria meho biacara-inĩ. Mena loan rwa biacara haria uheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wina Family Bank no wamukire utungata wa bengi uri o hari uri. Theremia biacara na Family Bank. Wikinyie ruhonge rwa Family Bank hakuhi nawe. Thimu ni 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana. Njoo tukujenge. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku teke.
Yes, ni huthu ogwo tu. Oya thimu yaku oreu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wihotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake oreu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB license number 880. Utereba wa guthaitira maguta ukireherwo ni Shell Fuel Save. O ria uratwarithia ngari na ngia ya iguru noguo injini nayo ikoragwo ihuthiirwo ni wira undu uria utumaga yage kunywa muno. Niguo kunyihia munyuire wa maguta cenjia ngia riria kwagirire utekunogia injini. Utereba wa guthaitira maguta ukireherwo ni Shell Fuel Save. Maguta ma Shell Fuel Save magacirithagia injini ya ngari yaku ukahota guthie kilomita makiria ukahonokia mbeca na injini yaku igatura matuko maingi. Igira Shell yo hau mbere yaku wikire ngari yaku Shell Fuel Save wiyonere utiganu. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Kayole Campus. Njaranĩrie nawe mũikari wa Eastlands. Rĩu nĩtũkũreheire kothi cia moko Kayole School of Engineering. Tugakũbundithia skills cia moko harĩ kothi ta Automotive Engineering, Electrical Installation, Plumbing. Na wale mendaga ũthaka, twĩna Kayole School of Beauty Academy, kothi cia ũrugi ta Hotel and Catering. Tuekia Petans Plaza, Lemuru, Wamarema Building, Thika Town, Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Wima Building, Roiro Hakuina Stage, na Kayole, opposite Naivas, Horathimo, 0707 490 390. Hoyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingurirwo. Nigukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na nimukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 387#. Kabuni ya Kinagro Supplies Limited ni kuromboetie we murimi wa mahiu ta ng'ombe, mburi ona ng'ondu. Irakurehera Tick Dip iria ni dawa eninaga nguha, gukuma, thuya, iroboto nagi o hamwe na thigae na mbogo kanyarari. Oho, Tick Dip ni uragaga iroboto kana thuya thiini wa ciaga cia nguku, nyumba cia ngui na cikaro cia ndu. Gacurithia ngothi na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiu maku o mothe we mũrĩithi wa mahiu na Tick Dip. Hũra Tick Dip thutha wa kiumia kimwe kana wona tutambi. Ũgũthima mililita 10 harĩ maĩ lita 10 kana mililita 20 harĩ bomba ya maĩ lita 20. Tick Dip ironeka thĩinĩ wa Grovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0727 908 633 kana 0708 387 238. Tick Dip, kiboko cha kupe kuma kabuni ya Kinagro Supplies Limited. Wakamau no cio uma gwaku na ikonia ucio ni njenga na kuita managu kayo handaga managu thiko ici. Eni ni njira ĩngĩ ya gwetha ciringi. Ũgũraga mbegũ nduka-inĩ ya Tupande na ciringi 50 tu. Thutha wa wiki 3 kana 8 ukambia gũthũkũma o wetereire mbembe na mboco ikũre. Ate wagũrire kũ? Mbegũ cia managu na saga cionekaga nduka cia Tupande by 1 Acre Fund. Kumenya maingĩ megiĩ managu na saga, cera nduka-inĩ ya Tupande by 1 Acre Fund, warie na Tupande kana ũhũre na betarĩ marĩhi 0800 723 355. Handa irio ciaku, thondeka faida, handa mboga cia kienyeji. Tupande, together we rise. Ndũĩ mogaka ndũĩ nĩ njokete, ndũĩ ndĩ gũkũ, ndũĩ ndĩ ndũnyũ. Ciria marehenia na mzima tenio magacanjamũkĩra ndũnyũ. Tane tuingĩre harĩa, twambe twĩkĩre kanyama. We, twĩkĩrĩre kanyama. Ũrĩa, mwarĩrie nĩ agũkũmenya. Tekĩra kanuthu, na ndũkanjĩkĩrĩre kakara kana mbati. Mũikari wa Ndagũrĩti na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna ndĩti nawe. Ũkocemanie na Team Shanjamoka, Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka. Nĩ ũgoko kudio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jane. Ina mũingĩ wa ndwarĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Dagoretti Market. Tumagarĩtio nĩ the Association of Real Estate Stakeholders.
Friday, mwezi wa September 2023. Kameme Kayoka Mwingi na Kameme TV. Turagwetera. Welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address, Dalview Estate. Mogithi Okari Givione. John Shage Karea Kanuga. Zima Kuruga Jiko. Gathe Wajeri. Joyce Wamama. Ediga Thenge Waja Asali Nagegi. Doraga Mutumia oria waciarire mami Tucemanirie tukienda na ukihasi gũikenyigira Tumicite mũno maidia Tuthie tugakene maica no maya Kĩgoco na kĩo kĩringithio nĩ Ben Gĩthaĩ MC Nenie First Officer Jeff Njoroge Kĩgwa kũihwo mũrĩo kũingĩra no matatũ ma Jomo usikose Ugaruri wa maundu ni ugarureire Jesu ni ugarureire ugaruri wa maundu ni ugarureire Jesu ni ugarureire Benarwana ndwari nene ugoko kahonia kidugamia wega ukihe mwihoko Jesu ni ugarureire Benarwana ndwari nene ugoko kahonia kidugamia wega ukihe mwihoko Jesu ni ugarureire ugaruri wa maundu ni ugarureire Jesu ni ugarureire ugaruri wa maundu Oyo tagwo Grace Muiro mugaruri yes mugaruri wa maundu yes na ni shabiki wako munene muno Apostle yes na ukujirite guhurire rwimbo ru na koragwo inspector wa borithi kuria Kamiti Maximum Prison wow yes akigeithike yes na Kamiti Prison tumwendete ni undu wa guthikiriria Kameme yes very good twambiririe haria kana twerere haria ha athuri amwe matwikite meito mageca kuria Facebook kurega ati ni mahikanirie matire methabibo worio wesigo kana ndore sigo mundu ne ugire esigo ange makweraganio na ndierega guceha methabibo you see mundu akwera ndierega guceha methabibo na hindi yo ni mabiobio arakwandikira text eno ri mena mutumia wake hau ona marabanga uria meguthie kwao gicagi kwa mutumia mundu andu kinya warora mundu atura Facebook acogothaga tuiretu kou na mundu uyu ni mundu wina gwake na mundu uyu ni mundu wina muthabibo gwake araremwo ni guceha muthabibo wa gwake agathie guceha mithabibo yene koguo athuri no nginyanagia mucoke micii athuri no nginyanagia mumenyi atiriri ati hindi ria waceha muthabibo wega wa gwaku ukamenyaga we ni we beneficiary hindi ria waceha muthabibo gwaku ni weheria mageca muturire-ini waku hindi ria wa ceha mithabibu eno wega gwaku ona ni ugiaga thayu tondu reke ngwira muzima gutire mutumia wa oimitha mutumia ri ni aimanaga thayu muno kwanja angimenya ati mucehi ni araceha kundu kungi na gutire kindu kigia mutumia gutire undu uturaga mutumia ta kuigua ati uri agirwo ni guceha gwaku ri na ngimoka magacehania oro uguo kaba mundu athiete you see ona ndari na wira waku ona ndari undu arenda kumenya waku koguo we athuri ndenda kumwira umuthi uyu ati mundu ni amenyere gucehaga mithabibo gwake atige kuhenanagia tondu athuri makire na maheni maingi muno urahenia mundu mutumia ngierega gwika uguo muzima muthuri wake akihenanagia Facebook agake social media we ni single na waroro ri arekira ri ona kihurwo tubicaro na nie guoko kwa right tondu right gutikire bete no ri mutumia wake nake tondu atumia na ithuĩ tukire makauci ri akihaka account ya muthuri agikora inbox DCI
ma-DCI ma-FBI moru muno akihaka akaunti ya muthuriwe ya athie messenger akorire athuri akorire atumia makeria ya kibao ari othe marerwo ni mekuhikio ari othe marerwo ni ndire mundu mutumia akwa ni akuire ari ange makerwo athuri moraga atumia anyuma yo muoyo mutumia akwa ni akuire oke mutumia wakwa ni twatiganire miaka 5 mithiru nawe niguo ung'ang'anire kuria mutumia muciurugame niguo we ung'ang'anire gwaku kurugame rĩu mutumia ucio ũrĩekire oire tũbica twao na muthuri agaikerio mũndũ acio mekwenda itherũ agathie akĩrũngaga igeca atumia makoragwo mahana mũrũthi marking their territory mũrũthi ũthiaga ũgathuguma harĩa koguo ũmenyaga kwayo na mũnungo akĩmatũmĩra mũndũ nĩ megũcokia rĩu rĩu hau nĩ kwanja kũrigwo nĩkĩ ũhũre thimũ na nĩ ameraga ona mwahũra thimũ nĩ niĩ ndĩ nayo to gũkĩenderia gũkĩendia guoya gũkĩgeria gũthondeka mĩci reke ngwĩre na mũthuri ũcio ndarĩ thoni agoka kũruta bunjo gwake atĩ ũkũingagĩra akaunti-inĩ yakwa gwĩka atĩa kĩmwĩra tiga akaunti nginya thimũ yaku nĩ hakĩte kinya thimũ yaku wahũrĩrwo thimũ cirĩngagĩra gwaku na gwakwa wandĩkĩrwo message irĩngagĩra gwaku na gwakwa wandĩka WhatsApp ono kiugaga mageca that is too much but reke ngwĩre kũrĩ athuri amwe mendaga gũtindĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ nĩgetha waganume ũkamahahũra ona ti atĩ nĩ ahakĩte akaunti atĩ ya kĩrĩa ya WhatsApp no kumwenderia guoya nigetha akirori atiriri daimono eno ri kana ni gukiuma mwiri wake na handu hatumia tukinye hau athuri ri mutikimenya guceha mithabibu ni handu ha mutukinyie hau ri ati woya thimu mutumia waku atogagia kiria matutambawa ri you see ate mutumia waku atohogagia matukuhogia ri muticehe mithabibu wega kwanyu tondu reke ngwire mutumia mithabibu ingicehwo wega muzima ona tinde hau ukiaria na thimu ona tinde wi online ona ndenda kumenya tondu ni amenyaga atiriri gwakwa gwi sawa isi gwakwa gwi sawa nyeni gwi sawa meikarire twi sawa we aria na thimu rĩu tuma o harĩa athuri kũremwo nĩ gũcehaga kĩ mithabibu ĩno na mĩkũyũ ĩno makaremwo nĩ gũtua nyeni atumia athuri mũrenda atumia macoke meke atĩa handũ ha mũtumia akinyage handũ atĩ nĩ aretha thimũ yaku ahakage rĩ na atumia athuri matuĩke truthful matige ũrimũ matige wana matige wendio kuri na ũhuria ndaka wa gũtindaga makiuga you know I'm single and searching na hĩndĩ ĩyo mũndũ ena ciana 5 ona kwĩna mĩbango ya kando ena ciana 3 na mutumia wake nĩ mũritũ you see na nĩ ugire ndũrĩ na andũ no mipango ĩno ya kando tondũ ndanathikĩrĩria rĩ thikũ ici nĩ gũcenjetie nĩ marakena kũigua niĩ ndĩ mũthuri nĩ ndĩ mũtumia thikũ ici ti wega gũgĩthiĩ nja ũngĩkorwo nĩ ũgũgĩthiĩ rĩ tambũrithia bamĩrĩ ĩyo yaku mũtumia ndagakorwo aya mipango ya kando ũrĩhũragĩrwo thimũ ũtukũ one aposto witoro guo ukomete gwaku kindu thaa 7 cia utuku onage message cia mipango ya kando magikuruma magikuhurira thimu magikuruma deithia athuri thank you athuri ne mateithia atumia ao you see ona Facebook le ndirakiuga atumia manikwo Facebook ogwo ndire na bara ndenda kurera kwene no ne wega mundu akamenyekaga I am married mimi ni wa mwenyewe nigetha mundu agiukari tukamuinagira nishike pole pole mimi ni wa mwenyewe you see akamenya ni wene kogwo nigetha haha mituire-ini ya nyeni mundu gwitwa muzima ri igagiuka wega yes mutumia agakenagio gwake na watumia ri tondu ndingikiuma mitambo-ini itamaikiirie muhwa ri nao makeigaga ta atumia tikuikaraga ta ciondo tiguikaraga ta mundu utari muhikuo nake tondu na atumia nao mekuo maiyuritie mibango ya kando kiria nyumba you see mundu igaga unajua mimi naishingi na my brother etaga muthuri wake brother ate nie njikaraga na my brother nikita kurehage gwaku we bangaga kuria turionanira
you see nigetha riri magecama yari mathire mĩciĩ tondũ wendi wa Ngai muzima nĩ kĩhiko kĩrũgame wendi wa Ngai nĩ kĩhiko gĩkorwo na gĩkeno na ti Ngai ũgũkũrehere gĩkeno njokere hau kĩhiko ti Ngai ũrehage gĩkeno nĩwe we na mũthuri waku mũikare thĩ mwethe gĩkeno kĩanyu nake Ngai akahũra mũhũri gĩkeno kĩu kĩanyu nĩgetha rĩrĩa ona mĩthabibũ kana mĩkũyũ ya cehwo wega rĩ onake Ngai agĩkenaga ĩno ĩreke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta hĩndĩ ĩrĩa andũ nyeni irĩtwo wega ikarĩo wega ĩno ona ũngĩrĩa nyeni wega wĩ mũhiku ona ũriganĩrwo nĩ gũkĩra thaa kenda kũhoya Ngai atakĩgũtarĩra mehia ndakĩgũtarĩra mehia arakĩmenya nyeni ciarĩkia gũtuo hena gasiesta gathiagwo one andũ makamba gũikĩria andũ makakĩamba gũikĩria tondũ kau no gathabarĩ gagĩthiagwo kega na kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai do you know gũtua nyeni is part of worship ucio nĩ part ya gũthathaiya Ngai ya kũmwĩra kĩheo gĩkĩ waheire mwathani na nĩ twaigire hĩndĩ wengĩ atĩ atumia nao rĩrĩa nyeni iratuo rĩ magatigaga kũhana tarĩ mũndũ ũratua kahũa hĩndĩ ũyũ mũndũ atua kahũa arũgamĩte amunyaga kahũa arũgamĩte agĩthuraga karĩa keru we are participants tuka kĩu nĩkĩo gĩthũngũ kĩega tondũ nĩ wĩiguaga he angĩ maugaga nĩ arĩrĩkia nyeni wehere warĩkia rĩ you know nĩ ũkũnjĩra angĩ hĩndĩ ĩno mũthuri arutanĩire nĩ nyeni aratua rĩ akaigua gathimo karĩra matamba ume hanini nyambe menye no ũcio microphone wacoka kwaria rĩngĩ rĩ ona betiri nĩ ciahĩa koguo na watumia rĩ matuĩke participants tondũ nĩgetha Ngai onake akene nigetha ũrĩrĩa wakenia mũtumia waku nake mũthuri agakenia mũtumia wake kinya igũrũ reke ngwĩre nĩ rĩhingũkaga ũrĩ wathiĩ kuona ndigũkiuga mũno cia hunjia no ũngĩenda ndigũkiuga nĩguo gũgĩthiaga no ũngĩona mũhunjia ũrahunjia ena gĩkeno kĩingĩrĩra mũthuri ũkamenyaga gwake tũnyeni nĩ tũtuagwo wega na nĩ kũhinyie nĩ hinyie mĩthabibũ nĩ ĩtuĩtwo wega no ũngĩigua mũtumia arahunjia kana mũthuri hĩndĩ ciothe no message cia God will curse you ati God will do this ukamenya kwenda magesha ukamenya hena magesha mĩthabibũ ti mĩcehe kana mũtumia wa mwarĩria ũtũraga kũ ũnjĩke atĩa ũtoka njino atumia aingĩ ũngĩkona mũtumia aragũcinũra oro ũguo ovyo na tũtiĩrĩgaine kokoretwo kĩnjetha kotoĩ kũrĩa nyenekaga ũcio nĩ mũtumia mĩthabibũ ihũanga nĩ ciakũrire na igĩcuha ikiaga mũcehi atĩ nginyagia mũthenya ũrĩa ũngĩarĩria mũthuri waku wega arigagwo nyina wa ũrĩa ũmũthĩ kaĩ ena agenda hithe tondũ ndaragia wega tondũ ndaragia wega nginya mũthuri nĩ akũmenyerire ũrĩa waragia njino mũthuri nĩ akũmenyerire nĩoĩ wega biũ akĩingĩra mũciĩ nĩ njino akoraga no hĩndĩ ĩrĩa waharĩrĩria mũthuri waku wega hĩndĩ ĩrĩa waharĩrĩria mũtumia waku wega reke ngwĩre nginya araika matu-inĩ monaga araika metagwo ascending angels and descending angels magĩtwara riboti kwa apostle gwĩ sawa kwa muzima gwĩ sawa mo haleluya mo haleluya you see mũgaka mũthĩ nĩ arutanĩria biũ nĩ ahena gatenda arahoyaga nĩ aheo nĩ karekererio tondũ nĩ wagatha Ngai I love this yes tondũ nĩ wagatha Ngai muzima koguo nyeni nocio harĩa mĩthabibũ nyeni ituo wega mĩciĩ mĩthabibũ ĩcehwo wega nĩgetha ĩhote gũciara nawe mũthuri teithia mũtumia waku mũtumia teithia mũthuri andũ ũhoro wa kuga wĩ single na ndũrĩ single na by the way apostle tondũ nĩ nyendete ũndũire wa mũgĩkũyũ nderagwo atĩrĩrĩ nĩ mũtonyi wakwa wa gĩkũyũ tene rĩ ndanera generali haha mũtumia ndangĩehithirie atĩ ndahikĩte tondũ nĩ kwarĩ ũtiganu wa mũirĩtu ũtahikĩte na mũirĩtu ũhikĩte mũirĩtu ũtahikĩte he ngoda ciekagĩrwo harĩa thũng'wa-inĩ akohwo ngoda cia cuma kana ngoda ici tũthiaga tũgakũra nĩ waciona nyeki ici haya agacoka nyondo ciake rĩ nĩ ciahakagwo maguta ma mbarĩki na mũkonyo wake igathathaio na tũmaguta na ũguo nyondo citarĩ humbĩke nĩ wamenyaga ũrĩa nĩ mũirĩtu na ndarĩ na mũndũ ũgathiĩ ũkaũra ngoda ciake aũrwo ngoda ciake rĩ akahumbĩrwo nyondo ciake
ucio ri muhumbere nyondo akamenyeka uria utana ngoda ri ni more ndorogonya iria ciake uria ni muhiku uria na mwene no uria ndari na mwene athuri na ori nukuona rangi uyu hakagwo ni mathai mutwe ni wetagwo atia thiriga yes thiriga no hakagwo nyanake mwanake utari na mundu athuri na uhe uria ngakwenja naguo ndakenirio ni gikuyu kiu tondu ni tureire unduire witu thiku ici ndungimenya no singo na no utari singo riu ona thiku ici tiga uguo married thiku ici ithuothe twatuikire singo ithuothe twatuikire singo ati ugage mutumia ni akuire ati tamaka ugage mutumia ni akuire hapana na hindi uraiga mutumia ni akuire ri utio that is very wrong very wrong imagine uthiete itondo ngai nake ni muguurania uthiete kunyita thimo ya muthuri waku itondo no agutume thimo-ini ta imagine okorete my wife died akindigira twana tutatu ona ndiretha mundu wa kunderera twana ni nguraro what a shame ithe ti nguraro njuru muno kana magesha mangi muri ukamwarie na baby top apostle ni riri thimu ngitigirite thimu cia thuri muno hindi ngindetire ndageretie gucogotha gathimo nitakurire maundu maritu muno na ngiruma kini dikana shera thimu-ini ya muthuri tondu maundu maria ethaga ene makoraga na mahiu dikana ni mageca atumia tutigamage na thimu cia thuri ya tondu ni riri baria ndonire ngaria ndi mukuru muno koguo nitigirite muno thimu cia thuri thimu ni itigagwo tigirwo na ne hamuhunjira njiriri atiriri agikorwo ni ndirakwihokera nyeni-ri urakunjihokera thimu niki ako ni ndirakwihokera nyeni ngaiga I surrender all to you ngajia gwitana kuo nginya thiri thimu-ri niki kiu urahitha ndiraiga andu ati mundu agikinya nyumba kwa ya thimu yori ungi no ni ngwenda kumenya atiriri niki kiu urahitha I surrender all ugoko gaceha mithabibu ugoko gatua nyeni thimu na ni thiraga mwakiri na thimu ni thukaga kariplace ori na ni ndi waku ri kari kigiki urahitha wahiha ore mwe athuri muraugatia athuri coka kuhithaga thimu athuri mukugatia ni matige tondu riri mundu uroraga ekirite password ya maitho agakuraga maitho guo nigetha thimu hinguke akura maitho agacoka agekira ZYK kiara agacoka thiku ici ni mohigite athuri marekira ciara cia maguru tondu muthuri ni arakorwo toro agoka akahutithio kahora kahinguka riu marekira cia maguru agacoka akikira face etagwo ino ya kuhingura na maitho ri agakura maitho agekaga you see kana akagega kari kigi athuri muhithaga thimu-ini na muzima ni athiete thimu-ini he maundonire yes tondu kwari na ungumania tondu gutiari na wihokeku ni ingiuga atiriri tugitiriha ni kwaga wihokeku ri na tariu he mundu ukuga ehe thimu ni personal angikorwo thimu ni personal ri ona nie ndikire personal hariwe kai nyeni mutu wa muri aigana I am also personal to you nie na thimu nikiwa uraceirie niki na thimu eno wathirio kigura ngiri 50 ucoke utura omekagira credit nie wathirio kindaciria na ukiugo mbere ya andu ukiuga ati ndi waku wacoka wahitha thimu niki githe tigo kiuga wewe athuri aria maiga mutumia ni akuire mutumia ni orire mutumia ni turahitanirie mutumia wakwa ndimwendaga mutumia wakwa ni athire thiriwo na nyeni titwekaga you see macio ni mageca maikire karingi thimo kihiko-ini yes macio ni mekwenda marorwo tondu hena mung'ethaniro mwena uyu hena andu marauga ni personal hena andu marauga aca wakora mageca ni ukuhingika macio ni ikire karingi apostle ndungata ya ngai akurathime amen na rikiriria na ciugo cia gukira muthikiriria kuria mugucemania wakiuma haha na namba ya thimu thengio muno muthikiriria wothe wa Kameme namba yakwa ya thimu ni 0711 615 700 0711-615-700 na wathie kuria social media Apostle Dr. Joyce Bridge ni adarasha na wathie kuria page ni Apostle Joyce JCM TV koguo the wajetha na tugagicemanagia Saturday kuria JCM TV ihukanio cia muturire kuma thaa 4 cia tuko wahurira gathimo ni ngwa na njoke njugi atiriri message ukia nyandikira ka message kega itondu rimwe mundu ni akiandika ka message ukarigwo ni
kuhitia namba kana message yuma yakwa ka message gakorwo kena mageca ka message ko kenyewe kena mageca yes na ndungata ya Ngai tana tuhe namba ri athuri veidu vue gicohi wa starehe arauga ati her name is my phone's password. He knows that. Oh my God. Akatomo ushoreke holi wawe. Oi, ndio tigetie brother. Aya David mambo thengio. Aya, ndebereri de nyingi guko washira wa Bismart Clothing kore pipeline. Arauga metambo no kameme ne orauga thimo ri no kurehe andu mara gucogotha mutumia oe oru. Okay, riu nikereka ringi. Riu nikere na reke ngwire gucogothwo na gucogothana ni nomo. Kinya ni ndi apostle gwe ndi apostle. Na miake o ndi nayo. Thimo ingi kunengere muzima. Ona no kuria message ma ya apostle. Gucogothwo na gucogothana. No uria we present hari mundu ucio ri. Uria watetera muru naguo ri. Uguo niguo gwikira bureki. Ndwire mundu I am married na nie ni ndete kihiko giakwa na ni nyendete Ngai ndi mwitigiri wa Ngai. Koguo ri twara nyanya ciaku thoko wengi na he mundu haha urauga atiriri ona ngeneo thimo muthuri wa guthie January thi yes you see riu ni igeca gwiciria etukwenda tonda ndore ikereka riu ringi uregererie namba ya thimo namba ya thimo ninguheanite no ndikiheana ringi 0711 615 700 ni 0711 615 700. God bless you. Amen. Tha mugwanja yatigaria ndagika 22. Mother ukimenyithio ni Peters Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign.